1, 2. Huruk
Gogoshage kinyagoke Inai Hasana Hosana modamaki wadamaki Inai Hasana Hosana modamaki Gaiwa kwa wewa magegania Gaiwa kwa wewa magegania We monene wewa magegania We monene wewa magegania Wabarario wewa magegania Asifiwe. Leo ni siku ya kwaya. Leo ni siku ya kurudisha bahasha ya extra mile. Na leo ni siku ya Holy Communion. So his service is very unique. Go to get very set because all these blessings Mungu atatusaidia. So choir, all the best. Congratulations. Moro nakame very smart as usual. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Tuwapigie makofi. So leader Kaigai haku clarify kama alifeel tukupatia kwa this gift ama ni Mungu ndiye alimuongelesha. So Kaigai, leader Kaigai uguje nikuombe. Umekuja na mama? Yeah, because watu wa ushirika mtu aendagi peke yake. Madiaga na mom, and I really appreciate for that. Now congratulations, nyondo wa 39 years in the salvation of our Lord Jesus Christ. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya leader Kaigai na mom. They have just been a very huge blessing to this church.
and the ministry in the Anglican Church and the body of Christ. Na Mungu ni asante kwa sababu ya that support. Behind a successful man there must be a woman. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mom kwa ile ministry amekuwa nayo na watoto. Nasema applies na ile kazi yote ambayo amekutupatia support, and especially to me and my family. So kwa sababu ya hii gift ambayo ametoa kwa sababu ya kwaya, tunaibless na kazi yao ibarikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah, so because tunaangalia huko nyumbani kai wadhie. Okay, good. So utashika tu hivi, alafu Rose on behalf of the choir atakuja kuipokea. Sio Biblia, ni hymns. Kwa hivyo sasa mwalimu wa kwaya atajua vile ataitumia. Asante. God bless. Tuwapigie makofi. Kanitha, rekei tuthi na mbere na mahoya. Turore mabuku maitu ma mahoya. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyue na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi augai au tonga wa ithe witu turi agai hamwe na muriu ni undu wa kweruhio thiini witu nitutwikite umwe. ni tucoke na thutha karatathi namba 3. Na ni gugakinya atiri ati ona mbere matana njitari ni ngamacokeria uhoro, ningi ona makiaragia ri ni ngakorwo njiguite uria umabatie. Karatathi namba 7. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumuhokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Tunyitanire ithe witu wa tene na tene, we Ngai wa aciari aitu a tene, indo ciothe ni cinaina ni undu wa hinya waku munene. No Mũrungu Jesu Kristo ni atuhotithagia guthengera giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie na tukakurumira ngoro citu ni tutuhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatarire mehia macio maitu. Tuiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citu na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai oiria ithe wa Mwathani Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirirete na akamurekera ningi akamwamukira akariganirwo ni mihia make mothe. Aria mwakuite ni mariokete, aria murete ni monegete na goyega na utugi wake gutura irumaraini na inywe matuko mamio yanyu na ni mugutara nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku. Koshai Mwathani ritwa ria Mwathani rogocwo gocokorogia kwi Ngai ithe wa kiambiria kia maundu mothe. Kugocokorogia kwi Ngai Muriu uria watwikire muru wa mundu. Kugocokorogia kwi Ngai Roho Mutheru uria tweruhagiria na agatwikira hinya. Mwathani Ngai witu tene na tene. Hai Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩra ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie.
Bwana asifiwe. Maithomo kuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 100, Thaburi 100 karatathi namba 720, page 720. Na iko nĩ muonete Thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova no inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya. O ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgame ithuothe tũũkie wĩtĩkio wa Nikea. Tũrorete mũtharaba wa nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe. Tonekaga na iria itonekaga na mathani mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacerwo na atikũmbwo mbirũ. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩrikwo kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithira memona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ batithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Tũrũgamĩte ũguo, mũbishofu na atongoria othe a kanitha marogia na ũũgĩ na maragia na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marotuka agwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto gĩgũtuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogia na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Rucia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki ciingĩhe maria-inĩ maitũ na njoĩ-inĩ itũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogia na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mara maitũ ma wonjoria na marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka agocaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩrwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani maigua tha e hamwe na ithuĩ. Tutakaa chini then alafu kwaya tũhei rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ
wanyonia mahoya. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ mũthenya wa kwaya na nĩ mũthenya wa gĩathĩ, ũguo tũrathiĩ tũgĩteithanagia na mũtungatĩri mũtikarigwo kaitaremenya ndĩkuo mũno. Praise and worship, ũkai mũ present nyĩmbo ta igĩrĩ, no rĩu nĩ inyuĩ kwaya tondũ nĩ mũthenya wanyu tũtongorie na praise and worship, na mwarĩkia nyina wa mũgo nĩ ũgũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia. Kwaya mwĩta praise and worship, ti presentation yanyu. Itũrũgame kanitha tũgoce Mwathani. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, wĩyũmbĩire twanĩrĩre tuge na gambo atiwe Ngai, twanĩrĩre tuge na gambo atiwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nene. Twanĩrĩre tuge na gambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga, na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga, nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twanĩrĩre tuge na gambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Warĩkĩra ciama kana yagĩrĩria andũ magĩgwĩtĩkia, magĩgwĩtĩkia. Warĩkĩra ciama kana yagĩrĩria andũ magĩgwĩtĩkia, kana yagĩrĩria andũ magĩgwĩtĩkia. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene, no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku, ciathĩ ĩno nĩiguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ o rĩmwe, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ o rĩmwe, rĩrĩa hana rũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma, ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehereria kĩnyũrũri kĩa mwĩru wa penino, kĩmũhe mwana nĩ tondũ wĩ o rĩmwe. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ o rĩmwe, rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro, matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke, na rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mũrango maume. Nĩ tondũ wĩ o rĩmwe. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ o rĩmwe. Nĩmenyete thĩ ĩno ndĩ mũgendi njetereire o
mothe mathe uka Jesu kane gwetereire uka Jesu ohekirereria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathe ũrĩa ũrutaga mũthĩnĩkarai kĩa mahuti ũkamabara nĩguo marĩanĩre nane wewe Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũhĩkirereria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndoria mothe mathe mĩciĩ itũ rĩrĩa yaga thayũ mbara nene thĩna na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu nĩguo tũhe thayũ ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũhĩkirereria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathe ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathe ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũhĩkirereria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Baba gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanania na Baba gũtirĩ wako hanana nawe twakwambararia twakwambararia gũtirĩ wako hanana nawe wewe mũtugi wewe mũtugi wewe mũtugi gũtirĩ wako hanana nawe Yesu we mũrĩithi mwega Yesu we
ira mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ ũkwenda atwarane nawe, ira mwathani akũnyitirĩre rũcinĩ rũrũ, aranĩria na mwathani nĩ tondũ e hamwe na ithuĩ, mũmenyithie maũndũ marĩa ũkwenda rũcinĩ rũrũ. Roho wake hamwe na ithuĩ, matũ make matirĩ njinga atĩ ha ũndũ mangĩremwo. Nĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe, mũmenyithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you, ithe witũ wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega, mũthamaki wa muoyo, mũthenya ũyũ wa gatatũ wa mweri ũyũ wa 10 mwaka ũyũ wa 2021. Jesu mwega, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkĩgoca rĩtwa rĩaku mũthamaki, tũkanĩrĩra na tũnua twitũ tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki na gũtikagĩa wa mũthingu. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete. Jesu mwega, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũgomania nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, mũthamaki wa muoyo. Mũthenya ũyũ mwerũ mũno, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ o tiga we wa mũthingu. Na ona nĩ kwagĩrĩire Jehova Ngai watũtua matigari maguo wa mũthamaki mwega, atũtua matigari marĩa marwarĩte COVID. Jesu mwega, atũtua matigari marĩa makomete kũu mathibitarĩ-inĩ, mũthamaki wa muoyo. Ona watũtua matigari marĩa makomete kũu itanda-inĩ cia mũciĩ mena ruo rũingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa marwarĩte. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ithuĩ mũthamaki mwega watwĩka wega, watũiguĩrĩra tha, watũkinyĩrĩria wega waku wa mũthingu, twahota kwĩharĩria na twahota gũtigana na macio me kũu mĩciĩ-inĩ. Jesu mwega, tuoka nyũmba-inĩ ĩno nĩguo tũgoce rĩtwa rĩaku na tũkwambararia Ngai wa kĩrĩkanĩro, na tũtuĩke agũkũhe mabataro maitũ, mũthamaki mwene hinya wothe. Na nĩguo Jehova Ngai nawe ũtuĩke wa gũtũtegera gũtũ gwaku kũu kũiyũirwo nĩ tha, mũthamaki mwega. Ona ũtuĩke wa gũtũcũthĩrĩria na ritho rĩu rĩaku, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũtuĩke wa gũtũtambũrũkĩria moko mau maku maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti wa mwega. Na nĩguo Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩrathimo, nawe ngumo na ũgoci ciothe, mũthamaki, na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, twoiga nĩ ciaku Ngai mwega. Thank you, nĩ twagũkũrana ta Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwega, mũthamaki wa muoyo. Thank you, nĩ tondũ watumia arĩa ũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Jehova Ngai, ũrotuĩka wa kũmarathima na mĩciĩ yao. Jesu mwega, ona nĩ thank you nĩ tondũ wa athuri arĩa ũtũnganĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũthamaki wa muoyo, tũkĩmenyaga nĩ aingĩ mũno marĩ na kũu nja, Ngai wa kĩrĩkanĩro, merigĩtwo, ona angĩ matuĩkĩte a kũhĩngĩcwo nĩ ũrĩa mũũru, mũthamaki wa muoyo, akamagithia bata wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Jesu mwega, tũragĩkwambararia na tũkagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ waya wĩamũrĩire wa mũthamaki wa muoyo, aya ũkinyĩrĩirie wega waku, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na makaiguaga hatirĩ hangĩ mangĩrokaga mũthenya wa Sunday o tiga nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega na gũgũcokeria ngatho. Mũthamaki wa muoyo, tũiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ Ngai, ũcio warĩ na mũrũguo hau mũtharaba-inĩ, Jesu wa matu-inĩ, ona acio me kũu mĩciĩ-inĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũrakũrĩrĩra awa mũthingu, tondũ nĩwe mwene ũhoti wothe, mũthamaki wa muoyo. Wĩtĩkĩre ona kũmakinyĩrĩria wega waku, wĩtĩkĩre kũmatuga na ũtugi waku wa magegania wa igũrũ. Jesu mwega, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro, onao mangĩtuĩka agũkaga na nĩguo tũkanyitanĩra hamwe gũkũgoca na gũgũkumia thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tondũ ũguo nĩguo wendete, Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩarĩ kĩnene gĩa gũtũmba, mũthamaki mwega. O tũkũgocage tu na tũkwĩraga wĩ mwega, Jehova Ngai, tũgũtungatagĩre na tũkwendage na tũgwĩtĩkagie, na nĩguo mũthamaki nawe ũtuĩkaga wa gũtuĩka maũndũ manene, Jesu wa matu-inĩ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgatuĩka rĩa kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria, baba wa matu-inĩ. Thank you, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na tondũ wanake arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, onao twamambararia na kũrĩ we, Jehova Ngai, tũkĩmenyaga mũthamaki wa matu-inĩ nĩ njamba ciaku, mũthamaki mwega, ona ũtuĩka wa kũmatuga na ũtugi waku wa igũrũ, baba wa matu-inĩ, na nĩguo matuĩka gĩa kũgerera njĩra-inĩ ciaku hĩndĩ ciothe, na matikanehũke na mwena, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ndũkanareke magatuĩka gũtahwo nĩ ũcio mũũru, ona ndũkanareke makaigua njemo ciake, makaigua mĩheehũ yake, mũthamaki wa matu-inĩ, maheage hinya wa gũkũranaga mũgambo wake, na nĩguo matũrage mehandĩte wega, Ngai wa kĩrĩkanĩro, wega-inĩ waku, na nĩguo nawe ũtuĩkage wa kũmatongoria maũndũ-inĩ mao mothe,
no tuĩke wa kũmarathimaga Jesũ mwega, no tuĩke wa kũnyorotha mĩikarĩre yao mũthamaki wa muoyo. O ũguo tũtingĩriganĩrwo nĩ airĩtu arĩa me gĩikaro gĩkĩ Jesũ wa matu-inĩ. Onao mũthamaki wa muoyo tũrakũhoya tuĩke wa kũmaririkana na iririkana rĩa mwanya wa mũthingu. Onao twakũhoya maikũrũkĩrie ũtugi waku wa igũrũ Jesũ mwega, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro nao magũkenagie ta ũrĩa wendete, nĩ tondũ ugĩte nĩ managĩ maku mũthamaki mwega. Kĩmaheage roho waku mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro, no maikũrũkĩrie ũũgĩ waku wa igũrũ Jesũ mwega. Mahinda maya megũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũthamaki wa matu-inĩ, na nĩguo nao matikanatuĩke a gũtahwo kana kwehũka na mwena mũthamaki mwega. Onao magitagĩre matikanatuĩke a kũhenererio nĩ mũcukani Jesũ wa matu-inĩ. Na arĩa angĩ othe mekũu nja Ngai wa kĩrĩkanĩro, anake na airĩtu, matuĩkĩte a gũtahwo nĩ mũcukani na makaingĩra mũtego-inĩ wake Jesũ mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega na ũndũ wa hinya na thakame ya mũrũguo Jesũ ĩrĩa yaitirwo Kaivarĩ mũthamaki wa matu-inĩ, na tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa watũheire hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie na tũkĩhonoka na tũgĩkumbũra mũthamaki mwega, onao nĩ twametia rũcinĩ rũrũ rwega Ngai wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ matuĩke a gũcoka nyũmba-inĩ yaku Ngai wa kĩrĩkanĩro. Na nĩguo mũthamaki mwega tuonaga riri waku na wega waku na ũtugi waku mũthamaki twĩ hamwe, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro tũgatuĩka kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene twĩ hamwe mũthamaki wa matu-inĩ. Thank you Jehova Ngai, ona nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru baba wa matu-inĩ, ũcio wakũrire na kĩgongona kĩa goro mũno mũthamaki wa matu-inĩ. Onaguo twambararia na kũrĩ we Jesũ mwega, ũtuĩke wa kũũtungata Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũtuĩke wa kũririkana ndungata ciaku iria ciothe wĩitĩrĩirie maguta mũthamaki mwega, arĩa nene mũno na arĩa nyinyi mũno Jehova Ngai. Twambĩrĩirie na Ole Sapiti mũthamaki mwega mũnene wa kanitha ũyũ wa Anglikani bũrũri wa Kenya mũthamaki mwega. Twamũhoera wega waku na ũtugi waku Jehova Ngai. Mahinda maya mũthamaki mwega kwĩna wĩra mũritũ mũno, ona matua mangĩ mararigwo nĩ ũrĩa megũtua nĩ tondũ kampeni ya bũrũri nĩ ĩkuhĩrĩirie Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩ ĩtuĩkaga ya gũtukania akristiano aku magatuĩka ta marerigwo mũthamaki mwega. Twakũhoya ũmũhe wega waku na ũũgĩ waku wa igũrũ Jesũ wa matu-inĩ, na nĩguo rĩrĩa rĩothe arĩrũgamaga kwarĩria ndungata ciaku mũthamaki mwega, agaciheaga kũringana na ũrĩa wendete na kumana kũrĩ we mũthamaki mwega. Agĩgũtungata thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru baba wa matu-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩwe Jesũ mwega. Tuĩkaga wa kũmũtongoria hĩndĩ ciothe na kũmũheaga wega waku wa igũrũ mũthamaki mwega. Ona tũtingĩriganĩrwo mũthamaki mwega nĩ bishops othe mwathani mwega, na makĩria mũno bishop witũ Reverend Charles Mucene mũthamaki wa matu-inĩ, agĩtungata diocese ĩno ya Mount Kenya South baba mwega. Onake Ngai wa kĩrĩkanĩro tũramwambararia na kũrĩ we na bamĩrĩ yake, ũtuĩke wa kũmwĩka wega, ũtuĩke wa kũmuongerera hinya, ũtuĩke wa kũmuongerera ũcamba, ũtuĩke wa kũmũhe ũũgĩ waku wa igũrũ, ũtuĩke wa kũmũheaga thayũ Jesũ mwega hĩndĩ ciothe akĩruta wĩra waku Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ mũthamaki haha no egaĩre kĩrumi na no egaĩre kĩrathimo baba wa matu-inĩ. Tũngĩhoera ngoro yake ĩkorwo na thayũ na ĩkoragwo na wega waku hĩndĩ ciothe baba wa matu-inĩ, na nĩguo ndakanatuĩke wa kũgaya kĩrumi nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wamũheire wa ũbishofu mũthamaki mwega. Mũririkane Ngai wa kĩrĩkanĩro na kĩririkano gĩaku kĩa mwanya baba mwega. Ona atungatĩri othe Jesũ mwega diocese nĩ tũramaiga mbere yaku mũthamaki mwega, na makĩria mũno tũkaririkana Reverend witũ Tino mũthamaki wa matu-inĩ na nyũmba yake, mũtumia na ciana ciake baba mwega na bamĩrĩ yake Ngai wa kĩrĩkanĩro. Onake tuĩka wa kũmwĩka wega mũthamaki mwega, makĩria mũno mahinda maya aratũtungata St John's mwĩmuto baba mwega. Mũheage meciria mega, mũheage thayũ waku, mũheage wega waku wa igũrũ, makĩria ya mothe ũmũtuge na ũtugi waku wa magegania, na ũmũhe ũũgĩ waku ũrĩa umaga kũu matu-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩguo hĩndĩ ciothe agĩtũtongoria atũtongoragie ta kwenda gwaku wa mũthingu. Thank you Ngai wa kĩrĩkanĩro tondũ wa ndungata ciaku ciothe iria itungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki mwega. Leaders mũthamaki wa matu-inĩ twamambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega. Athuri a kanitha twamambararia na kũrĩ we Jehova Ngai. Arĩa othe marutaga mawĩra kũu ikundi-inĩ cia kanitha mũthamaki wa matu-inĩ twamambararia na kũrĩ we baba wa matu-inĩ. Evangelist witũ mũthamaki mwega Joshua na ng'ang'a othe nĩ twamambararia na kũrĩ we, ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega, ũtuĩke wa kũmahingĩria wendo wa ngoro ciao mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na arĩa othe magũtungataga na makũrũmagĩrĩra ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watuĩka wa kũmaconora wa mũthingu. Thank you Ngai, ona nĩ tondũ wa andũ wa congregation ya St John yothe mũthamaki wa matu-inĩ,
ona othe Jehova Ngai ndamambararia na kũrwo ũtuĩke wa kũmeka wega, ũtuĩke wa kũmatuga na ũtugi waku wa igũrũ Jehova Ngai. Na Ngai wa kĩrĩkanĩro toguo tũingĩrĩte nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũkire kũrĩa mũthamaki wa matu-inĩ na kũnyua kuma na kũrĩ we wa mũthingu. Gĩke ngoro citũ wega mũthamaki wa muoyo, tuĩka wa gũciũrĩrĩria hinya Ngai wa kĩrĩkanĩro iria cingĩkorwo itingĩirwo nĩ hinya waku mũthamaki mwega. Arĩa mangĩkorwo manyihanyihĩirwo nĩ wega waku wa igũrũ mũthamaki wa matu-inĩ, tuĩka wa kũmatwambũrũkĩria guoko gwaku kwa igũrũ na nĩguo tuĩke wa kũmongerera hinya waku Jesu mwega, ona wega waku baba wa matu-inĩ. Tũtungata ithuothe kũringana na mabataro maitũ mũthamaki wa muoyo. Arĩa mangĩkorwo megũkĩte Ngai wa kĩrĩkanĩro manyihanyihĩirwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekũu mĩciĩ-inĩ Jesu mwega, oi Ngai wa kĩrĩkanĩro ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũmatungatĩra na wega waku wa igũrũ Jesu mwega, ĩtĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rũrũ rwega Ngai wa kĩrĩkanĩro, na nĩguo magĩcoka kuma nyũmba-inĩ yaku mathiĩ makĩgocaga rĩtwa rĩaku, na magĩkinya kũu cikaro-inĩ makora nĩ ũkinyire kuo mbere na wa gũthondeka makĩria ya ũrĩa kuma. Woi Ngai wa kĩrĩkanĩro matuĩke a kũgoca rĩtwa rĩaku na wa ndũrĩrĩ matuĩke a kũmerorera na kũmathikĩrĩria, na matuĩke a gũkwĩrirĩria Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ mekuga atĩ Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ andũ a St. John nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ũhingagia Jesu mwega. Thank you Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno mũthamaki wa muoyo, mũtongoria na mũhunjia na arĩa othe megũthiĩ na mbere na kwaria Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndamambararia na kũrĩ we baba wa matu-inĩ. Kĩgongona gĩaku gĩtheru baba mwega, twagĩtherithie na thakame ya mũrũguo Jesu, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro tuĩke wa gũkĩamũkĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, na wĩtĩkĩre gũtũikũrũkĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku baba wa matu-inĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro twagĩtiganĩria hau harĩ we, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua mũthamaki mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Ngai tũheo bahasha cia tithe na cia ngatho. Athuri. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca, irĩma nĩ ikenagia maitho mũno, akarohuho no kangenagia, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ningĩ ndaririkana Ngai baba kĩheo gĩaku kĩa magegania, Yesu Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Wale pia wamepeana kwa paybill in the course of the week. Wakuja alafu tuwaombe. Maybe umepeana in the course of the week. Umepeana 10%. Unaweza kuja pia tukuombe. Then alafu tuhoe quietly. To create a culture
ya kuombeaga na kuintercede na wale ambao wametoa 10%. Bila Mungu atakuongoza, you pray for them. Some of them unawajua their personal needs. And some of them unajua what God is doing in their lives. Wakati ambapo tunamtolea Mungu 10%, it is a covenant. It is an agreement. Na tunamwambia Mungu, nimekupatia 10% because nataka unitoe from this place the other. Nataka uniheal. Mungu ufungue njia. Nataka unipatie breakthrough. So that is our conversation. Kwa hivyo atutoe tu kitu and then alafu tuweke kwa basha alafu tukuja kwa altar. Ukorogo na conversation na ngai. Aria kwamba moga tuarana na ngai in whatever zile issues ambao unapanga in your life. Takuomba kwamba Mungu awafanikishe na meet the needs zile ambazo mko nazo in your life. Mungu aweze kuondolea grief na pain ile ambayo mna experience kwa mwili. Mungu aweze kuwapatia, kuwaokoa kwa debt. Kuna watu ambao wana struggle na madeni. I pray tandungata yangai that in the name of Jesus that Mungu akuondolea that pain. Kuna wengine ambao wamekuwa ridiculed, kuna wengine ambao wamedharauliwa, kuna wengine ambao wame experience a lot of, and especially wameteswa na watoto, wameteswa na neighbors. I pray God to give you peace and peace of mind. Na kuna wale ambao wamekuja tu kwa sababu ya thanksgiving, kwa sababu ya great things ambayo Mungu anafanya in their lives. Kwa sababu ya vile Mungu amekuonekania, maybe umetoka kwa vita ile ambayo ume experience. Right now, uraina ruimbo rwagotoria ya kwamba Mungu amekushindania. Na la Mungu akasema kwamba the Lord is my banner because he fights for me. And so God, ninaomba kwa sababu ya hawa wapendwa ambao Mungu umewapatia dedication, umewapatia calling ndani wawera wako, na kwamba Mungu hawatakuwa disappointed wakati wana support kazi yako. Lord, in time of need waweze kukutana na mahitaji zao. Naomba Mungu kwa sababu ya wale wanaomba deliverance kwa madeni, wengine wanapata resources na zinaenda na zinaondoka. God, I pray ya kwamba Mungu usimamishe wave ya expenses ambazo zinakuja kupitia kwa bills ya ugonjwa, bills ya exploitation ya stima, na any other form of exploitation of God. Naomba Mungu wa pamoja na wao. And Lord, I pray in the name of Jesus, kwa sababu ya wale wanaomba kwa sababu ya salvation katika familia zao. I pray God ya kwamba ulete salvation. I pray God ya kwamba Mungu uondoe kiu ya pombe kwa maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Uondoe kiu ya dunia ambayo watu wanapenda raha. God, nakemea roho ya raha katika jina la Yesu. I rebuke it in the name of Jesus. Na nasema kwamba Mungu, watu wa familia hizi ambazo ziko represented hapa na wale ambao wako kwa hii congregation, ya kwamba watakuwa wakikula, wakikunywa, wakirelax. Uondoe kiu ya mambo ya dunia katika jina la Yesu Kristo. I take authority ile ambayo Mungu amenipatia kusema kwamba wale ambao wamefungwa na mambo hayo, ya kwamba they are free and free indeed. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba hawa wapendwa wabariki Mungu, wasaidie Mungu, wabariki kazi ya mikono yao, na zile projects ambazo zimestall, zile ambayo imesimama. God, I use the key ile ambayo umenipatia ku start off in the name of Jesus. Na utoe resources pale ambapo zitatoka. Nekadhariri mwadhani watu wa mwemuto, watu wa hii dunia wajua kwamba kuna Mungu aliyekaa kwa kiti cha enzi ambaye anaweza fungua na anaweza bariki. And that is the blessings ninawaombea ni kwa mchungaji wenu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dathimira wira wa moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenereroka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ. Wale ambayo wako na birthdays na anniversaries
anniversaries. Wala wamekuwa na birthdays na anniversaries, karibuni. Birthdays na anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa sababu ya chaledi witoa Mother Simeon kwa hii siku so special ya birthday. Tunaomba Mungu kwa sababu of our dear sister, kwa sababu ya birthday ya kijana yake. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya birthday ya huyo mtoto wetu, Mungu wetu wa mbinguni. Wapatie miaka ambayo imejaa furaha. Wapatie miaka ya kuona miaka za watoto wao. Waone mafanikio ya watoto wao na mafamilia zao. Wabariki Mungu na hii donation ambayo ametoa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Ndamwambia chaledi wa Mother Simeon asimame na mzaa asimame. Daddy simama. On behalf of the church, unajua kwa nyumba hatukuagi na COVID, so you can give mom a very good hug. Yeah, happy birthday. Thank you muno, thank you muno. Ili ndiposa nitoke hapa kabisa, tulikuwa tumewaambia about extra mile envelopes. Kwa hivyo please wazee wa kanisa wa strategize, and then alafu tuweze kurudisha extra mile envelopes. Nitakuja tu and then alafu nitawaombea. Athuri metagwo ituge matire maundo, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. So leo ilikuwa ni mpaka sasa turudishe hizi envelopes, but also coming Sunday kwa sababu ya wale watu ambayo hawako leo, tutaendelea tu kuziokota. And then alafu basically the basic idea, especially kwa part ya prayer request, askofu alituambia ni must iende kwa diocese, na sio iende kwa ofisi ya diocese. Ni kwamba wako na mpango mzuri ambayo I've never seen in my life, vile bishop na the team from the diocese watachukua hizo prayer requests zote waziekelee mikono, wakiwa na macanons, wakiwa na archdeacons and a number of clergy ambayo Mungu amewapatia that responsibility. Kwa hivyo please, wala ambayo wajarudisha msisikie mkiwa na sadness. Coming tutaongea na ofisi and then alafu tuendelee tukiokota, and then because by the end of this month or the beginning of next month, sasa kutakuwa na that rhetoric exercise ya prayer and fasting, kuomba kwa sababu ya those requests. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya these items ambazo zimeletwa niondo wa ndungata ya kumobisho wito Charles Moturi, ambaye Mungu umempatia responsibility ya the diocese of God. Na Mungu, especially that idea ya ma prayer request, Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu umpatie nguvu ya kutuombea tukiwa watoto wake, ya kuombea kanisa lako, ya kuombea zile needs kwa sababu ya ile mafuta ambayo umempatia. Na Mungu, kwa sababu ya generosity ya our Christians ambaye Mungu
wameanza kujidedicate kwa sababu ya kuwalk with the bishop of God. Na wale wengine ambaye Mungu watakuja on Sunday, na wale wengine ambaye wataendelea kusupport this ministry, na wale ambaye Mungu washa jicommit kwa that part, oh God. I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wabariki na zile donations ambayo wametoa kwa niaba ya bishop, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuwapigie makofi. Asante sana, ndio niondoke hapa kabisa. Nitauliza Lelida Grace atupatie bands of marriage. Murega mwathani agocwo nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki, kana ndĩ na kĩmenyithia kĩa ũhoro wa ũhiki kiumĩte ACK Diocese of Thika Membli Parish. Nĩ maratũmenyithia kĩhiko gatagatĩ-inĩ ka John Mũhu Kabuthia wa gũkũ gwitũ St John's Mwĩmuto Church, na ũrĩa arĩ we mũrũ wa Wilson Kabuthia Mũhu na Jedida Jerry Kabuthia agũkũ Mwĩmuto, makĩhikithanio na Mary Ann Jerry Kariuki wa ACK Membli Family Church kũrĩa Membli Gĩtothua Rũirũ. Arĩ we mwarĩ wa Samuel Kariuki Ng'ang'a na Jane Wambui Kariuki wa kũu Membli Estate. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna kĩgiria kĩiganu kĩa atĩ andũ aya no matikanyitithio na ũhiki mũtheru, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga rĩu. Nĩ kũrĩ? Right, so ũhiki ũcio nĩ ũkanyitithanio gũkũ mweri 16 ũyũ wa 10 gũkũ kanitha-inĩ gwitũ St John's Mwĩmuto kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you. Kwaya nĩ ihinda rĩanyu, na nĩgetha tũcoke tũtwarithie mau mangĩ me mbere.
tũriganĩirwo nĩ gatũma tũrĩre ithe tondũ nyitĩrĩire thũngũrũrũ ikĩombũka angĩriganĩrwo atĩa nĩ inyuĩ mũinaga agakumio na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ thayũ heanaga mwahorera ngoro na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ thayũ heanaga mwahorera ngoro. Achia rendi wakwa ya ndũngĩikara thĩ nĩgetha ũtũtwarithie hau hangĩ na tũhote kũhĩkana na mathaa. Kanitha mũrĩega, mwathani agocwo. Nĩ ndetwo chair lady wa kwaya, no njĩtagwo Rose Jerry wa Watitũ. Nĩkenete nĩ gũkorwo ndĩ haha na kũheo ihinda rĩrĩ nĩ mũtungatĩri nĩgetha tũteithanie na inyuĩ gũcaria gĩcunjĩ gĩa kwaya nĩgetha ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. Ngũikara actually less than 10 minutes tondũ no mũbango ũrĩa tũkoragwo naguo, we nĩ ũĩ kĩrĩa ũtũreheire, nĩ wĩbangĩte, nĩ ũrutĩte nginya mũhuko, rĩu nĩ kũruta ũngĩraruta nĩgetha tuoka haha no gũtwarithia tũrĩkĩtie. Ndĩrahoya gĩkabũ please. Kwaya ndĩrenda mwambĩrĩre. Okay, thank you. Kwaya ndĩrenda twambĩrĩre, kwĩragwo yambagio maĩ-inĩ icio kai. Okay, nĩgetha twambĩrĩrie. Nyina mbũi nĩ atũhe 3,000, thank you. Macũa nĩ amũheire 500, rathimwo mũno. Kwaya harakishani. People nĩ atũhe 7,000, rathimwo mũno people. Ici nĩ cia Kaigai wa Kĩnanda 3,000, rathimwo. Okay, Wakaro nĩ atũhe 3,500 cash na pay bill nĩ ikĩtie pay bill 1,500, total 5,000, rathimwo. Nyina acuka 3,000, thank you. Warira 3,000. Nyina acuka wa Kĩrobi 5,000. Ngiri na merĩ kwĩ Wanyamũ, rathimwo. Tata wa Irimũ 2,000, rathimwo. Ngiri ĩmwe, thank you. Nyina acuka ngiri ĩmwe. Aya, Mr. and Mrs. Karanja nĩ matukana cioka 8,000, thank you. Teacher 3,000. Dan 3,000, 1,000. Damaris Kabeto 3,000. Na Grace Jaga 1,000. Aya, nyina itutia nĩ atũhe 5,000, thank you. Nyina Thairũ nĩ atũhe 25,000, thank you mũno. Aya, na niĩ nĩ ngũkĩte na 10,000, thank you. Hau hangĩ mũtikarigwo ndĩranyita kameme ũũ nĩkĩ ndimenyerete, ona ngirwo ndĩ mwarimũ. Thank you. Thank you mũno people. PCC tafadhali manyitanĩire na overseas. Na nyambe njikie ici nĩ ndaheo nĩ Charles, rathimwo mũno 1,000.
PCC nĩ inyuĩ twetereire please. Mũtungatĩri nĩ atũhe ngiri, rathimwo mũno mũtunga. Kahoro ngiri ĩmwe. Kabuthia ngiri ĩmwe. Mũtumia wake ngiri ĩmwe, thengio. Ithe wa Mbũi ngiri 2 rathimwo. Karama ngiri, thank you. DK ngiri, thank you. Grace ngiri. Kĩvara ngiri 2 rathimwo. Mbeca nyingĩ nĩguo njĩra njuge. Mama Owen 1000 rathimwo. Na Mrs. Cambo ngiri 1, thank you. Thank you nyina Ashko 500. Mrs. Tino 1000 rathimwo. 500 nĩ mũramona mũrathimwo mũno. Hau hangĩ nĩkĩo ndaiga tũgũthi tũthiĩte. Twĩna mũgeni ũmwe nĩ aikĩrio hau. Twĩna ageni. Overseas nĩ moka. Thank you mũno rathimwo. Ageni arĩa twĩnao nĩ ngũria Dennis. Dennis was one of our guests. Karibu sana Dennis. Mena Waroiro. Waroiro nĩ agũtũmaga Mrs. Waroiro nĩ akinyire no akĩveceko. Mrs. Waroiro ogiro ekuo oke tafadhali. Nkadakinyĩte. Okay, nĩ egũka. Thank you. Njogu family nĩ matũhe 5,000. Thank you so much. God bless you. Okay, nĩ aranjĩra ndegũkĩte wika kuma kĩvĩcĩkũ. Hena brothers megũkĩte kũmũikĩrĩria nĩ aramwĩta. Brothers arĩa mamũrehire. Nĩ moke nĩ makoretwo mandindĩkĩte koguo no gũikĩrĩria. Gũkũ ndĩna andũ aingĩ mangĩnjikĩrĩria. Moke maikĩrĩrie. Ũyũ nĩwe my brother ũrĩa mũkũrũ. Thank you so much. Karĩa kanini. Thank you so much na nĩ kangiaga mũno. Ũyũ nĩ mũtumia wake. Thank you so much. Nĩ kairĩtu gaitũ. Thank you so much. Gũkũ na ndatungataga kĩvĩcĩkũ mwĩmuto kaitarĩ na andũ ndatungataga. Thank you so much. Ndirĩ na andũ ndatungataga. Arĩa ndathomithĩirie ciana cia Sunday school. Please mũtikanire ti down. Kai mũikĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrute wĩra wa Ngai. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Simon one online na tũkoretwo na maũndũ maingĩ na kũndũ kũingĩ gũtiganĩte koguo mwamũkĩre kĩrĩa twĩnakĩo. Thank you so much. Nĩ twainaga kwaya nawe. Thank you Mrs. Kaveto nĩ twainĩte kwaya nake. Thank you so much. Ngai wa matu-inĩ amũrathime na mwĩke wega. Waroiro nĩ waikĩrĩria ingĩ. Waroiro na family yake nĩ matũhe 30,000 mũrathimwo mũno. Thengiũ Waroiro atũwochaga every Sunday nĩ acokaga kũnjĩra ũrĩa ona gwathiĩ koguo to nĩ ũrona rathimwo mũno na harĩa ciaima cicoke ingĩ. Nĩ ngũhetwo nĩ arata nĩ ngwamba kũmagweta itaneta cell groups. Catherine Oyumbu nĩ akũhete ngiri. Mũtungatĩri Njagi nĩ akũhete 1,500. Chalo nĩ agũthiaga mũcemanio he 1,000. He my cousin wĩtagwo Ngarama wa Kĩvugi 500. Wangi wa Gathũmbĩ 500. and Kamau 1,000. Purity Ndung'u 1,000. Mũvea nĩ aheire 500. Chialedi wa Mothers Union nĩ andigĩra 500. Mũragtoga ũgwĩtwo Mwangi 1,000. Mr. and Mrs. Ann Mũcero 1,500. Cigoka 10,000. Ciĩ thimũ-inĩ tondũ megũikagia thimũ-inĩ koguo nĩ ngũtũma na pay bill. Atarata ciothe thank you so much. Ciothe nĩ 10,000. Ndĩmwĩre haha nĩ ndagĩka 2 rĩu twĩ cell groups. Kana he mũgeni hihi ndatiga itanaingĩra cell groups. Mũgeni hihi ũngĩkorwo nĩ angĩoka. Okay, thank you. Cell groups nĩ tũkwambia na Njatha-inĩ arabu Rũriĩ, Gĩtuamba, Gathangari tũrĩkĩrĩrie ũguo. Njatha-inĩ tũrehere ikanyamũ kwaya. Tũrehere kĩndũ
kiria mungikorwo mwina kio na Ngai ni ekumurathima. Njatha-inĩ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Jerry, thank you 1000. Na Nyakeo, thank you muno 1000. Nĩ mwathani witũ no mwega, njatha-inĩ gwatigirwo airĩtu erĩ. Tungatĩri njatha-inĩ yaku no airĩtu erĩ, no Ngai no mwega. Rũrie twĩkuo nakuo tũkĩrũgamĩrĩrwo. Rũrie twĩkuo. Rũrie tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre. Mr. Campbell 3000, thank you. Rũrie nĩcio icio, thank you muno rathimwo. Thank you mũrathimwo muno. Thank you muno mũrathimwo. Thank you muno. Nĩ atiga kwanĩrĩra kĩrĩa mũndũ araruta gĩtua uma hau. Yoka ndikwanĩrĩra reke tũheo nĩ gĩtuamba. Gĩtuamba nĩyo next, ndikwanĩrĩra ũkawikie kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Twĩ mahinda maritũ no Ngai witũ no mwega na no egũgĩthiĩ agĩtũrathimaga ona kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo. House nĩ atũhe, thank you muno ngiri ĩmwe. Thank you so much. Ndikwanĩrĩra. Ndikwanĩrĩra. Ona ndikũrora. Hau nĩho ndĩratuĩka tempted. Rathimwo ithio mahũrĩra iki. Ndikũrora. Mahũrĩra ithio. Thank you muno. Thank you muno. Ian, thank you so much. Thank you. Thank you. Mahũrĩra ithio, please. Thank you ikiai. Rathimwo ithio bio. Gathangari nĩ tuoka. Nĩ tũke o hamwe gathangari tũrũmanĩrĩre. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtigĩrĩte nĩ ngwanĩrĩra. Rehe rĩu ndikwanĩra ona ndikũrora. Ona ndikũrora tondũ nĩ Ngai ũrahe. Na kĩrĩa ũraruta kĩuma ngoro-inĩ yaku. Koguo niĩ ndirĩ na right ya kuga atĩ nĩ kĩnini nĩ kĩnene. Kĩu nĩkĩo kũrathimwo nakĩo. Thank you so much. Karibuni. Thank you muno. Haya. Njatha-inĩ rũmĩrĩrai. Njatha-inĩ ũkai rĩu ndikwanĩrĩra. Tũtikwanĩrĩra. Thank you. Thank you mũrathimwo biũ. Rathimwo ithio. Thank you. Cio nĩ my sister. Thank you so much. Tũramũ recognize na tũgakenio nĩ wendo wanyu ona kũnyitĩrĩra kwaya. Tũtiroya ũndũ ũcio no hũthũ. Thank you so much. God bless you. Thank you mũrathimwo muno. On behalf of choir, ketuge ndacokia ngatho muno. Atĩ nyina Ngarama Gacĩgĩ nĩ aikĩrĩria magina 2,000. Thank you muno. Cie thimũ-inĩ kana nĩ ũrarehe? Ona igua atĩ ndikũrora no nyendaga kuona kanyamũi ona ngiro ciakwa onacio ci thimũ-inĩ. Koguo mũrathimwo muno. On behalf of the choir twakena muno nĩ gũtũnyitĩrĩra. Tũteithanie wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ndũkoragwo wĩ wa mũndũ na nĩ akoragwo ecagũrĩire. We waruta no nawe ũtanaruta ihinda no rĩgũkinya nawe Ngai akũrathime na wone gĩa kũruta. Mũrathimwo muno harĩa ciauma cicoke ingĩ na ingĩhoya mũtikanagie mathĩna, mũtikanarware ndwari nene tondũ gaka nini no nginyagia kahoma ũguo na kĩ. No Ngai witũ atũrĩa mũgitĩrĩte na mwĩkĩte wega. Thank you so much. Ndagĩka nĩ ciathira. Nĩgetha tũthiĩ na mbere kwa mũgũtũhe rwĩmbo na nĩgetha tũrute mĩhothi itũ na no ruo tũkũrũgamia mũhunjia witũ naruo. Tũrũgamei tũkĩharagĩria kũheana iheo citũ na kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo. Kwa
kwahoteka atia niegunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu nĩangwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩangwĩrĩire nĩngegagio Jesu nĩangwĩrĩire ĩkĩrigano gĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkua rekĩtie gũkua ona araika manaremwo nĩkuonania wendo tocio wake ndeto icio rekete othe mũthathaye na araika matikana kekunoga Tanisho, rekidi othe mũthathaye yatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩgũtwenda akwĩrĩire andũ othe a thĩ nĩtha nyingĩ cia Ngai witũ nĩgũtwenda rĩrĩa twarĩte nĩtha nyingĩ kwa nyingĩ nĩgũtwenda rĩrĩa twarĩte korona yategeoete imenya na maũndũ madumaine ũtheri waku ũkĩnjarĩra nyororo yakwe ĩkĩgathũka yarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa nĩ gĩkeno kĩnene yarahũka ndĩmwohore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte irĩguoya ndetereirio cira Jesu nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake ahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũndongoria nginya gĩtĩ kĩu ndirĩguoya ngĩgĩthengerera ngĩgĩa thũmbĩ yakwa he Mwathani Jesũ ngĩmenyera ndirĩguoya tũrĩ na Kristo Hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene mĩarahũko mĩega nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku itheru na tũgakwĩra ithe witũ nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ ti itherũ mĩtungumanĩrie ĩrĩa twĩtungumanagia nayo tũgĩcaria mũgate wa o mũthenya ithe witũ nĩ ũtũheaga na tũgatigia cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ithe witũ wa igũrũ twagĩgũthaitha wa mũthingu wĩtĩkĩre kũrathima ici twarehe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na nĩgetha ikĩingĩra wĩra-inĩ waku Jehova Ngai ũkorwo ũcitheretie nĩgetha mũthamaki Ngai tũkĩririkanaga arĩa matanahota kũrehe kĩndũ Ngai Baba mahe wĩra wa kũrutaga Mwathani na nĩgetha umithio-inĩ wa wĩra-inĩ wao monage gĩa gwĩteithia na gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkĩririkanaga aingĩ Jehova Ngai Baba matarĩ na gĩa kũrĩa mahũtĩte mũno Mwathani nĩ tũrona ciana itirahota gũthiĩ cukuru mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ng'aragu Mwathani tũkona ona Kĩrĩnyaga Jehova Ngai kũrĩ o pati ciana ihũtĩte Jehova Ngai ona mĩfugo twagũthaitha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga Baba ũturĩrie mbura ya kĩrathimo na nĩgetha Baba tuonage cia gwĩteithia na kũrehe gĩikaro gĩkĩ gĩaku Ngai na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya ona twetĩkia indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho Arĩa metĩkĩtie
tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya warie hamwe na ithuĩ, na ningĩ wĩtĩkĩre atĩ kĩrĩa tũkũigua tũtuĩke a gũkĩrutithia wĩra. Hũthĩra niĩ ndungata yaku Mwathani, gũtirĩ ciugo ingĩhota kuuga Mwathani tiga we ũnjarĩirie, na nĩgetha hote kwaria na andũ aku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge ndĩ mũhonoku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ muoyo, ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ ndũgamĩte mbere yanyu, na nĩgetha njĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ kũhe mweke ũyũ ndũgame haha, ona ningĩ kwaya nĩ mũngĩrendire mũndũ ũngĩ arie, no roho wa Ngai arauga nĩ niĩ ngũka, na nĩgetha njĩrie kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire kuma rĩrĩa ndokire mwĩmuto. Bwana asifiwe. Ndihotete kũrũgama haha kũmwĩra thengiũ, no ngoro-inĩ yakwa mũigua atĩ nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwangegirie mweri 5, nĩ mũcokerie ngatho. Na waigua ta itarĩ njiganu, ngũhoya Mwathani atĩkĩre tu ũigue ci njiganu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ niĩ korwo ndorio ingĩũka ngĩgũragĩra o mũndũ kanyamũ arĩririkanaga nĩ tondũ wa wega ũrĩa mwanjĩkire. Bwana asifiwe. Nĩ ndahotire kũrĩha school fees yothe nginya next year. Rĩu ndirĩ na bithi ona 10. Bwana asifiwe. Thirĩ ũrĩa warĩ ho hau thutha-inĩ, na tamu ĩno ndĩrambirie, na tamu ĩno ĩngĩ gũka nginya ngarĩkia, Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Na tũrĩa tũngĩ tũragĩtigarire ndĩrakĩhota kũrĩha tũmathirĩ, tondũ nĩ hanagĩtigarire tũbeca, ndĩrahota kũrĩha tũmathirĩ tũrĩa ndĩrahe natuo, o ta ũrĩa Dr. Mungai arũgamĩte haha akiuga 2020 yothe na 2021 yothe gũtirĩ mũcara twamũkagĩra kuma diocese ona 10. Bwana asifiwe. No nĩ ngũcokeria mũtungatĩri Tino ngatho hamwe na athuri a kanitha, especially vice chairman. Rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ church warden, rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ manjĩciririe na makiuga nĩ marĩendaga kũngũrĩra cukari, kũndeithĩrĩria na kĩndũ kĩnini kĩrĩa hotaga kũndeithia kũrĩha nyũmba o hanini. Koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno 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 kuma ngoro-inĩ yakwa. Ngai wa muoyo mũrathime hamwe na athuri a kanitha, na ndingĩriganĩrwo no ndikwenda kũmagweta, nĩ ngamagweta ihinda rĩa kinya. Nĩ gũkoretwo na andũ aigana ũna, kũrĩ arĩa maheaga fare, kũrĩ arĩa mandeithagia na ciringi cigana ũna cia kũhota gwĩka tũndũ tũigana ũna, nĩ tondũ mũndũrũme no anga mũndũrũme atangĩhota kũrĩithia bamĩrĩ yake. Nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wacio mahotaga gũcoka mũhuko wao. Mũndũ akahe 5, akahe 2, akahe 1,000. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Nginyagia tũkarĩkia cukuru tũtirĩkoragwo twĩ mũcara-inĩ, koguo mũgĩthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, na makĩria kũnyitĩrĩra, na Ngai wa muoyo nĩ arĩ mũrathimaga. Mwathani agocwo. Mũndũ ũmwe wanjũririe, na nĩguo tũkuonaga wĩkĩrĩte mathuti gũkũ, koguo na ndũrĩhagwo. Amiugaga joking rĩ, ngĩmwĩra rĩu ndingĩgĩthiĩ na ndarũku nĩgetha kuoneke ndiĩkaga atĩa, ndiheagwo nakĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa ndakĩrĩhagwo na rĩrĩa ndonaga tũbeca, niĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndwagĩrĩire kũmũconorithia, wagĩrĩire gũikara ũrĩa ekaga atĩa, endaga. Mwathani akumio. Na ndikwaga gwĩkĩra thuti njega, ndikwaga gũikara ũrĩa kwagĩrĩire, ndikwaga kũrĩithia bamĩrĩ yakwa atĩ nĩgetha njuge kwĩna thĩna. Aca. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte rĩ, nĩ athiaga kĩrĩma-inĩ kĩmwe gĩake, akanyita ndegwa ĩrĩa nene noru biũ, akamĩendia nĩ tondũ wa Joshua. Bwana asifiwe. O toguo niĩ nyonete akĩendia 1, 2, 3 nĩ ũndũ wakwa, o nawe ihinda rĩaku ũngĩkanakorwo wĩ thĩna-inĩ, Ngai wa muoyo agakũririkana. Mwathani agocwo. Na thĩna to wa mbeca, thĩna nĩ wa nginya thayũ wa meciria. Bwana asifiwe. Thĩna nĩ wa mũndũ ũrarĩra Ngai amũhe mũthuri, thĩna nĩ wa mũndũ ũrarĩrĩra Ngai amũhe mwana, thĩna nĩ mũndũ ũrarĩrĩra ciana ciake Ngai acicokie raini. Mwathani agocwo. Ngai arokũririkana ihinda rĩa kinya. Mwathani akumio. Na niĩ ndĩrathiĩ ngĩinaga rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno,
ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you muno Mama Wambui, mwĩtĩkĩre tunjoe ndagĩka cigana ũna. Mama Wambui, thank you muno tondũ nĩwarũgamire hamwe naniĩ mena mũirĩtu ũgwĩtwo Warira. Warira ndiũĩ nĩ maigana na hoera. Ngai wa mwa kũrathime. Bwana asifiwe. Ngai wa mwa mũrathime na mwĩkĩre maũndũ mamagania. Mr. DK, reke ndige kũgweta angĩ, no rĩrĩa ngatua kuma gũkũ ngoka na listi nyandĩkĩte ya mũndũ wothe wananjĩkĩra kaũndũ nengere Ngai nĩgetha nake Ngai atũre amũrathimĩte na mwĩkĩte wega. Hamwe na famĩlĩ yakwa tũrĩ arathime na nĩtwĩkĩtwo wega, na ũmũthĩ mathomire kũrĩa gwĩtagwo Kĩahuria, mũtumia wakwa hamwe na ciana citũ. Thank you muno. Ndikwenda kuoya mahinda maingĩ, reke nyingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kwaya, na thĩinĩ wa kalenda itũ ya diocese nĩ kũheagwo mĩthenya ya ikundi o gĩkundi. Nĩtũkoretwo na mũthenya wa kama, wa Mothers Union, wa Sunday School, wa ũmũthĩ nĩ kwaya, mĩthenya ĩyo yothe. No recently kĩrĩa kĩranjangania nĩ at times nĩtũraga kuona mũthenya ũcio wĩ wa andũ acio makũngũĩre, tũkona wĩ wa gwetha mbeca, na gwetha mbeca ti ũru. Bwana asifiwe. No nĩ ngũririkana niĩ ndĩ Sunday School, mũthenya ũrĩa twaheagwo ta Sunday School Karũri gwitũ. Mũthenya ũcio arimũ aitũ matũrutaga nyĩmbo, o ta ũrĩa Warira tũronire mwaruta nyĩmbo hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ na mũthenya wanyu. Makaruta ciana nyĩmbo, tũkarutwo singing game, tũkarutwo folk song, tũkarutwo kuga tũcunjĩ. Nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ witũ tũkũngũĩre mawĩko mao ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkwenda mbeca nĩ tondũ wa kũrun programs cia kwaya na programs cia group icio ingĩ. No nĩ tũthiaga rĩmwe tũkariganĩrwo atĩ mũthenya ũcio nĩ witũ wa gũkũngũĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya rĩ, nĩ mũkũnyinithia nyĩmbo iria tũkũina. Kwaya nĩ mũkũnyinithia. Na he rwĩmbo rũmwe rũinagwo na nĩ rwĩmbo rwa goro mũno, nĩ tondũ kwaya it's a biblical thing. Na kũrĩa igũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation kana ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũrango wa 4 mũhari wa 8, atĩ ciũmbe ciothe cirĩ igũrũ, the 24 elders kana ciũmbe iria athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria irĩ muoyo na mbũtũ yothe ya igũrũ matũraga moigaga mũtheru mũtheru mũtheru. Bwana asifiwe. Kũguũrĩrio mũrango wa 4 mũhari wa 8. Nĩ tondũ gũkũ tũkoragwo tũgĩka practice ya ũrĩa tũgeka kũrĩa igũrũ, na kũrĩa igũrũ gũtirĩ kũrania ĩka wĩna thĩna ka ndũrĩ. Kũrĩa igũrũ tũgakorwo tũkĩina na kũgoca na gũkũngũiya Mwathani. Mũrango wa 4 mũhari wa 8 ũkauga atĩrĩrĩ, nacio ciũmbe icio 4 i muoyo, ningĩ i mathagu o kĩũmbe 6, na nĩ ciyũire maitho mĩena yothe ona thĩinĩ, na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ, gũtherarĩ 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 nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩho ona nowe ũrĩho na nowe ũgũka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Atĩ kũu igũrũ matihurũkaga, mainamagia mothiũ mao makoiga gũthera gũthera gũthera. Bwana asifiwe. Mũndũ ũkũigua ta ndagwa atambĩrĩria kũndekera thaa ici, tondũ tũkũina nginya cia wendo, na nyambie na rũmwe rũrĩa rũinagwo nĩ mũndũ wĩtagwo, kendige kũmwĩra, kwaya nĩ mũkũndeithia, nyau ĩrĩaga mbĩa. Ũguo na inyuĩ nĩ mũĩ naguo mũretua. Kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ,
nyotere ndi nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora tahutia kĩreru tahutia njohero wahutia njegeke munyendi nĩ ũkũima njini. Bwana asifiwe. Na ndĩ o mũhonoku no ndĩrathiĩ kũ? Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani nĩ andĩkire ibuku rĩa Ecclesiastes na akĩandĩka ibuku rĩa Songs of Solomon, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe. Ta njĩra mũndũ akwĩrĩte ũguo, tahutie njohero, tahutie njegeke, wahutia kĩreru nĩ ũgwĩka atĩa? Ũkaimagine. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ kũrĩ arĩa maraimagine mũndũ akĩhutia ũguo, hatirĩ kĩndũ ũtangĩhe kĩ? Hatirĩ kĩndũ ũtangĩhe mũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgĩka ũguo ta kwaya na praise team, na rĩrĩa ũragoca Ngai ũguo nĩguo ũkoragwo ũkĩmũthathaiya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukauga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, when our praises go up, his glory comes down. Bwana asifiwe. Rĩrĩa kĩgoco gitũ kĩambata kũrĩ Ngai, naguo wega wake ũgeka atĩa? Ngũmũrikomendera mũthiage mũkona, ndikumwĩra mũthiage mũgithi, no Friday Inoro TV kuma kĩndũ thaa 4 thaa 5 he mũgithi ũkaga, na nĩ ndĩroragĩra twĩna mũtumia wakwa. We agondo ndũroragĩra, we ndũikaraga kĩ? Ndũikaraga gũkũ. Na andũ acio ngĩona ũrĩa makoragwo mebangĩte, no ũke kanitha wone ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na wana, na nĩ nguga ũguo nĩ tũkoragwo na kĩ? Rĩrĩa ũkuona mũndũ tũkĩgoca Ngai nake areka ũũ, ũhoro ũcio nĩ ũnduraga mũno, no ndũngĩkĩra mũndũ nĩ ũreka atĩa? To korwo ũguo nĩguo agocaga Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩa ũkũingĩra wĩrorere mũgithi rĩrĩa ũrainwo, andũ acio mehiũragia nginya makehura thigino. Mwathani akumio. Na niĩ tondũ nĩ ndamenyire ngacibũ yakwa o kiumia ĩinũkaga njigũ, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ kũgoca Ngai na mwĩrĩ wakwa nĩ kũrehaga irathimo. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ thiangaga tondũ nĩ ngĩkoragwo na ngurubu ingĩ cia kũu na nja cia arĩa twathomaga nao, cia arĩa tũrĩ arata, na amwe nĩ mekuga nĩ tũthiĩ harĩa Rwaka bypass tũgakĩrĩa nyama. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mũikarĩte hau gũthuthĩrwo kũrĩa mũthuragĩrwo nĩ tũrwĩmbo, ũiguaga ta ũngĩũkĩra wĩke atĩa? Wĩine. Mwathani akumio. Arĩa tũthiaga kũu Mwathani agocwo. Inyuothe nĩ mũthiaga na ithuĩ twĩhanagie gũkũ twĩna ng'ang'a gũtithiagwo. Ng'ang'a onayo ũthiage. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rũkoragwo na handũ ngoro-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Na ngoma tondũ we nĩwe warĩ mũinithia ũrĩa mũnene, nĩoĩ gũthogothania, nĩoĩ harĩa aingagĩrĩra nĩgetha agathogothania wĩra wa Ngai ũkaharagana, agathogothania kanitha gũkaga kĩene, gũkaga mwelekeo. Nĩ tondũ nĩoĩ rĩrĩa andũ mekũinĩra Ngai, igũrũ nĩ gũikũrũka rĩikũrũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa warire mekũrũgama haha, rĩrĩa praise team ya gĩthũngũ ĩkũrũgama haha, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩra Mwathani mahũthĩre na weherie roho wa kĩagago. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngoragwo na thĩna nĩ andũ arĩa moigaga rĩu nĩ ihinda rĩa praise team, reke tũke nĩgetha praise team ĩtũhe karwĩmbo kamwe kana twĩrĩ. Ngai nĩ wa karwĩmbo kamwe kana twĩrĩ? Mwathani agocwo. Ngai nĩ wa tũrwĩmbo twĩrĩ? Ngai nĩ wa kũinĩrwo nginya andũ mageka atĩa? Makanoga. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa mathaa-rĩ, mĩimbi nĩkĩo mekaga atĩa? Moigaga ũguo. No niĩ njĩtĩkĩtie atĩ, na nĩguo mũndũ gwĩtwo Daudi aratwarĩra thĩinĩ wa Thaburi ya 100, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ othe athĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Bwana Yesu asifiwe. Ũkai mbere yake mũgĩkaga atĩa? He mũndũ ũkũngũyagia ikarĩte ekunĩte? He mũndũ ũkũngũyagia ikarĩte thĩ? He mũndũ ũkũngũyagia ategwĩcũgia?
na nikio tuinaga ninguingira hitho-ini ciake na ngatho nyingire ndi na ugoci kiugaga muthenya uyu heanitwo ni Jehova jajamuke tondu niangenetie. Bwana Yesu asifiwe. Na mundu ukenetio ni Ngai ndonekaga, mundu ukenetio ni Ngai ona githithi gitionekaga, mundu ukenetio ni Ngai ona kwihuria gwake gutikionekaga. Muthuri winaga ngauga nie no nyende riria ngakura ngainaga oguo na tumuhurire muruhi na unjitikirie tu ngurugamie muthuri uyu wi haha rugama. Rekei tuhurire muthuri ucio ruhi. Thengio Ngai wa muoyo kurathime. Muthuri ucio nyonaga ona hau angati hega, ona haria rugamite tha ici ni ndirona makinya haria ndirona makinya moria hiuririe rukungu rwatigwo hau. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ni muthenya wa kwaya wa gukungwira ati nio mathuritwo ni Ngai, ti mekiraga uniform, ti mekagire gauni iria mekagira nigetha matutwarage mbere ya Ngai na nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ni nguikira hitho-ini ciake na ngatho na ndi na ugoci. Kwi angi wonaga muno nitaraire akiurirwo nite kuhuritwo rucini au oka riu Mwathani ndigukuinira to ni hurirwo. Angi ukona hindi yo nirio ihinda ria kuoya thimu mundu eke atia athogage. But in the presence of God there is fullness of joy. Bwana Yesu asifiwe. Haria Ngai ari hakoragwo na gikeno ki. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya muthuritwo ni Ngai na mutithuritwo ni Ngai ati nigetha mugoka go present tu. Muthuritwo ni Ngai nigetha ona riria muramuinira mwi hau mundu agakoragwo ena kiundu kiu gia kumwira ndiraina ni tondu ni Sunday, ndiraina ni tondu ndi wa kwaya, ndiraina ni tondu Ngai ni athurite njike atia ndimuinire. Bwana Yesu asifiwe. Toina rwimbo riria Paulo na Sila maikirio korokoro hatiri undu ungi mekire magocire Ngai, mirango ya Ngeretha igikatia ikihinguka. Bwana Yesu asifiwe. Tugicoka tukiona Miriam riria marikirie gukirio ni Ngai iria-ini itune. Miriam ndari undu ungionire angiekire, ni angiarire uge Ngai ni thengio ni gutukiria, no oire kihembe akigoca Mwathani. Bwana asifiwe. Ni tondu kugoca Ngai na ti theru ni kurehaga uguurio na ni kurehaga gikeno ngoro-ini cia andu. Bwana asifiwe. Mundu gwitwo Daudi na nie ni ingiendire kuona uria akiinire nginya nguo ciake ikiuma, tondu mundu kuina nginya nguo ciake ikaima ri mundu ucio ainite atia ainite akadancera Ngai agakatika nginya nguo cikaremwo ni kwinyitirira nigetha agoce Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Riria tuguka thiini wa nyumba ya Ngai endwa Ngai ri rekei tumenyage twathie mbere ya Ngai. Mwathani akumio. Tutinoka hari uyu turiganitie nake toko ndaona bata wa kugoca Ngai. Iwe ri wina undu ungigocera Ngai. Mwathani akumio. Na tondu he hingo ndirainithirie praise team ha thiku cigana ona ya githuku, andu acio ni makoragwo na struggle nyingi muno. Urera andu moe moko iguru makwiroreire u, ukera andu rekei tu dance uguo makwiroreire u, ni to ni ararigwo ai ndirainira u, ndiraina niki, ndira dance niki. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. O undu na ihinda riaguo. Gwakinya ni kugoca ni gwika atia? Gwakinya ni kuria giathe ni gwika atia? Gwakinya ni kuhunjirio ni gwika atia? O undu na ihinda riaguo. Mwathani akumio. Maundu matatu itanarikia ni riri. Undu wa mbere, in the kingdom of God, hari guthathaiya na kugoca Ngai ni ati no nginya ukorwo uwima
na wĩ thĩinĩ wa roho. Mwathani akumio. Andũ arĩa mathiaga kũrĩa irabu-inĩ na kũrĩa gũkĩinagwo na kĩ, angĩkorwo he kĩndũ gĩtũmaga maine na he kĩndũ gĩtũmaga maigue nĩ arenda gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ instrument iria ithakagwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ngũmũhe wĩra mũthiĩ kuo, mũndũ tu ũthiĩ wĩrorere instrument iria ithakagwo kũu, instrument cia 500,000 kwambata na igũrũ. Mena kĩndũ gĩtagwo ground shakers, reke ndĩmũthomithie ũmũthĩ. Ground shakers nĩ ici ihũragwo ngita ĩkarurumia thĩ yothe mũkaigua ta mũroyo ũyũ igũrũ. Bwana asifiwe. Mena speakers ingĩ ciĩtagwo mid-range, nĩ ya wĩigue wĩ haha hakuhĩ. Rwĩmbo ũrarũigua ta rwĩ haha matũ-inĩ maku. Ũrĩa waikarĩra ndarama ti mũndũ wa kuma oro kũu atĩ ndoĩ kũhũra ndarama. Nĩ mũndũ ũrahutia ndarama ĩyo ũkaigua ta woyo na igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩa ũrathondeka macini harĩa, mũndũ ũcio nĩ trained wega atĩ anyita mũgambo ũguo aragũtwara ũrĩa wagĩrĩire, agagwĩkĩraga volume kega atĩ ndũra shout, ndũrauta kĩ, gũtirĩ na echo, nĩ tondũ they have invested in music. Bwana Yesu asifiwe. Noguo nĩguo ngoma akoragwo, akamenya atĩ thĩinĩ wa rwĩmbo nĩho andũ marathimagĩrwo. Mwathani akumio. Thĩinĩ wa rwĩmbo nĩho roho wa Ngai aikũrũkaga. Thĩinĩ wa rwĩmbo nĩho mĩnyororo yohoragwo. Thĩinĩ wa rwĩmbo nĩho nguo iria wĩkĩrĩte na nyamũ iria wĩũcurĩtie na kũu Ngai aciagithagia kĩene. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũkohorwo ũgathigina gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgeka atĩa, gĩkoima. Na niĩ tondũ ndĩ privilege nĩ ndakoretwo thĩinĩ wa Christian Union ya Egerton, mũthakĩre wathakagwo kũu wa rwĩmbo, nĩ ũkaigua na ndũrenda rwĩmbo rũu rwĩke atĩa, rũrũgame. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ no hoya ihoya rĩmwe kwĩ mũtungatĩri ũrĩtũhe Sunday ĩmwe tũke twĩke atĩa, tũine. Bwana Yesu asifiwe. Tũke tũgoce na nĩgetha maũndũ marĩa tũkorwo tũkuĩte Mwathani ameherie, tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai, nĩ irio, kĩgoco nĩ irio cia Ngai, nĩ irio. Mwathani akumio. Mwathani agocwo. In spirit and in truth. Andũ acio mahũragĩrwo ngita, makahũrĩrwo piano, makahũrĩrwo ndarama, kĩ atmosphere gĩgacenjia. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũtoima wa kũini ũkambia kamũtwe gakambia kũina, ũkambia kũinia kagũrũ, wĩkoraga wĩ stage-inĩ ũgĩka atĩa, ũkĩdance. Gũtirĩ mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũgĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ there is power in music. There is power in music. Bwana asifiwe. There is power in music. Na no nginya ũkorwo wĩ spirit-inĩ ĩyo, no nginya ũkorwo wĩ roho-inĩ ũcio, no nginya ũkorwo ũkĩmenya wĩna ũma nũ ũyũ ndĩrathathaia, Ngai anenehe. No nginya ũkorwo ũkĩmenya nũ ũyũ ndĩragoca. Na niĩ tondũ ndirĩ wa hau gatene kũrĩ arĩa gatene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Moi okaga macukuru-inĩ, he tũrwĩmbo mwekaga atĩa, gũtirĩ tũrwĩmbo moinaga, na kamwe nĩ Tawara Kenya, kainagwo atĩa, tageriai kũnyirithia. Tawara. Amen. Mũndũ ũcio ainĩirwo guo rĩ, ona to mũmũrute mbeca iria ciothe ci mũhuko, ĩ to mũmũrute, nĩ tondũ nĩ mwamũiga kĩ, nĩ mwamũiga igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamũiga igũrũ, mwamwĩra twĩna irathi 10 citarĩ na floor, akauga ciothe nĩ ndekĩra atĩa, nĩ ndekĩra, tondũ nĩ mwamwambararia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ mwarora kĩmundi kĩrĩa nakĩo, mwarora ũrĩa ũkĩte gwĩka, mwathoma. Mũndũ ũyũ no tũmũigire igũrũ, ona ngoro tigwekaga, tũmũige igũrũ, na nĩgetha atige atuĩka atĩa, atũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũgoca
kwagĩrĩire gũkorwo kwĩ mũtugo witũ. It should be a culture. Wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũtugo witũ. Na ti mũtugo wa kũringĩrĩrio, nĩ mũtugo wawe kwĩyendera, kũgocaga Ngai hingo ciothe. Ona ngoro arĩa angĩ matiraigua kũgoca Ngai-rĩ, we ũkaigua nĩ ũkwenda nĩ tondũ wa mawĩko marĩa gwĩkĩire, nĩ tondũ wa harĩa kũrutĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa egũgwĩkĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwa 72 tukauga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Bwana asifiwe. Paul na Silas makũrĩte moyo ũguo, na nĩkĩo monire gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka no tũgocire Ngai. Nake Ngai akĩhingũra mĩrango ya njera. Bwana asifiwe. Kũgoca gwaku gũgũtũma we ũhingũrĩrwo njĩra na arĩa angĩ mahingũrĩrwo. Mwathani akumio. Gũtuĩkaga mĩrango yothe ya Ngeretha ĩkĩhingũka, to kũrĩa Silas na Paulo marĩ yahingũkire yothe. Mwathani akumio. Tamaka kũgoca gwaku na ũrĩa ũgocaga nginya wĩ kanitha-inĩ no kuohorithie family yaku. Mwathani akumio. Kũgoca gwaku no kuohorithie mũciĩ waku. Kũgoca gwaku no kuohorithie nginya biacara yaku. Mwathani agocwo. Kũgoca gwaku no gũkuohorithie maũndũ wohetwo, nĩ tondũ you are in truth and in spirit. Na toka ũndũ oro ũguo nĩ mũikarĩre waku. Ũndũ wa mũico naguo tiguo mũnini nĩ atĩrĩrĩ, worshiping God in truth and in spirit evokes or an encounter with God. Nĩ tũmaga we usemanie na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. It evokes an encounter with God. Na ũhoro tukawona wega mũno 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 harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 3 mũhari wa 6. Acts chapter 3 verse 6. Mũndũ ũrĩa wahonirio nĩ Johana na Petero, we ndaiguire gũthiĩ akirĩte, aiguire gũthiĩ anĩrĩire, nĩ ahonio. Mwathani agocwo. Ndakirire, na nĩ tondũ wa kũgoca gwake mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Bwana Yesu asifiwe. Mũtũrĩre wake ũgĩcenjia na ũgĩcenjia completely. Mwathani akumio. Na Ngai witũ akoragwo hana o ta ũrĩa na ithuĩ tũkoragwo. Mũndũ angĩkwĩra thengio wĩ wa bata wĩ wa goro wĩiguaga atĩa? Ĩndũ iguaga wega. That is what we call praising. Go praise mũndũ, kũmwambatĩria, kũmũiga igũrũ, kũmuonia we nĩ wa bata. Mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩkĩrĩria endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, kwaya itũ ndamũthaitha mũmenye atĩ mũtiĩtĩtwo nĩ mũndũ, mwĩtĩtwo nĩ Ngai. Na mwĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha mũgoce Ngai. Na we ũtongoragia praise and worship, gũtirĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ũgwĩtĩte, nĩ Ngai wĩkĩte atĩa ũgwĩtĩte. Ona we gũka kanitha, na nĩ ngwenda tũrore ibuku rĩa mahoya mũrango ka mũhariga page 6. Ibuku rĩrĩ tũhũthagĩra rĩa mahoya riugaga atĩrĩrĩ, tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũkĩingĩra gũkũ tũtikoragwo tũgĩũka gwĩka ũndũ ũngĩ, tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũgĩũka gũkũ gakoragwo wĩharĩirie. Ndũnathiĩ St. John's mwĩ mũto tondũ nĩyo kanitha yaku ya hakuhĩ, wathiĩ kũnyitanĩra na arĩa angĩ. Mũgoce Ngai. Bwana asifiwe.
wathi kunyitanira na angi muigue kiugo kia Ngai uria atwathite. Bwana asifiwe. Rĩmbo tũinaga hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mutukenie kamutoe, Ngai mutoe, Ngai witũ mũtimoema, Ngai mutoe, ũrĩa tarĩ Ngai witũ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai wangu amũrathime. Mũndũ wothe agũkũ thĩ inagĩrai Mwathani, mũmũgoce mũkenete, twanĩrĩre ngumo yake. Ũka ũka ni inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka ũka ni inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Tumebarikiwa sana. Mungu akubariki Joshua. Solomon, kuna kitu nimekutuma. So before Solomon afanye vile nimemwambia, nataka account ya plot iwe projected. Nataka account ya church iwe projected ya plot. Nilikuwa nimemwambia kwamba Walk with the Bishop, an extra. Good. Good. Umeangalia closely. Si wote tusome vile imeandikwa kwa screen. Want to go? Linkers number 030172. Opening balance 1.2 million. Mukisoma hivyo sitawapatia Holy Communion. Want to go? Tusome tena vizuri. ACK St. John's Memuto plot account. This case account number 030172. Opening balance Kenyan shillings 1,200,000. Yeah, so we are so serious about it because sasa Mungu akitusaidia second week ya November tukifanya fundraising, and then alafu tupate zile pesa tutapata tununue plot ya kujenga Macedonia 2. Nataka kushukuru sana especially our treasurer kwa sababu wakati tulifanya naidha waka mauna the team tukafanya fundraising tukapata 900 aka sacrifice na sasa tuko na 1.2. Amen. Kwa hivyo sasa ukitaka anytime ukitaka kudonate anything unaenda kwa hiyo account 030172 kwa Dimkes, and then alafu natuwekea pesa za plot, unaleta receipt, ninakuombea, and then alafu tutabarikiwa. Kuna a lady ambayo tutampokea in the Anglican Church, naitwa Jerry. Niwagereire gwetigĩrwo, niwagereire kwĩnyiherio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire, nĩngiraga ngaita maithori, ngarora ũhonokio wa Ngai.
So normally tunawapokea in the beginning of the service, lakini because I go from the Catholic Church, amefanywa everything, so nitampokea na nitamrudisha pia kwa Holy Communion. So hivyo ndio tumepanga. Na neo horo monene mono sijaiona msichana akiolewa kwa boma na mother-in-law ana make sure kwamba ameshughulikiwa kwa kanisa. How many of you ambayo mko na wasichana nyumbani na hamjai kuwa na that challenge ya ku make sure kwamba wameingia kwa procedure ya church? So that's mom, thank you muno. Nenda hakinire muno. Ku make sure kwamba umemleta kwa church na ku make sure kwamba tumemshughulikia huyo mtoto wako na unambebea watoto. Kwa hivyo God bless you so much. Na ili ndiposa this young woman aweze kulea familia yake, umshughulikia watoto, na ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. Nitakuuliza tu swali mawili matatu kabla sija kuingiza in the Anglican Church, alafu nikuombee. Mahoya haremwa tani mahoya haremwa tani donye It's so funny because he is a supplementary book. Ilikuwa page 1 na tunatafuta page 15. Tohoe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya Terry, kwa wakati huu ambao tunamrudisha in the Anglican Church. Naomba kwamba Mungu mbariki yeye na watoto wake kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Terry, nitakuuliza maswali mawili, na kwa sababu umetoka in the Catholic Church, unajua wetekyo waanikia, so sitarudi tena hapo. Terry, niogwekera atethini wa maandiko Maria Matheru kiugo giothe kiria kire henagia kire he ha nira uhonokio wa tene na tene githini wamo na njira ya gwitikia Kristo. Mbatia microphone people. Aterere niweteketie ati kanitha wa ACK nikiga kimwe thini wa bururi uyu ya kanitha uria omwe mutheru wa the yothe. Niweteketie ati uhoti wa ashamathi na agathithi na bishopu niondo uiguanite na matanya ma mwathani wito ati thakramenti area maheanaga ni thakramenti cia ota uria mwathani wito acitekerete. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe uria watumire wende gwika maundu maya mothe arokohe hinya na arokohotithia komeka mothe, ninge arorekia wera ucio weka wake mwega ambiririe thini waku ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Majina zote Terry Njeri Ndwiga
niä må tungatiri Reverend Nino Njathetwo nä ithe maåndå-inä ma Ngai, the Right Reverend Charles Moturi, the Assistant Bishop, nä å ndå wa kå igua wä ra waku nä ndakwamå kä ra thä inä wa kanitha wa Anglican thä inä wa rä twa rä a ithe witå na rä a morio na rä a Roho Matheru. Amen. Basi kaa tu hapa ni kumpokea kwa Holy Communion. Mama msikae msupport tu. Kupitia kwa ile license nimepewa na bishop na kurudisha kwa Holy Communion katika jina la Baba. Nafanya hivi kwa Anglican tunashikaga hivi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jesu ningwendete ninjue wiwa kwa ikeno ciatu eyanehu tateire Angalia congregation. So huyo mama ambaye sasa Mungu ametupatia kama Mkristo wetu, PCC members watasimama, watamsalimia tu kwa umbali, alafu niondo wa time. Kwa hivyo PCC members, church warden na nyote wote mtasimama tu, alafu mumwambie hi. God bless. Tumpigie Bwana makofi. Asante. Haya, enda sasa ukae na watoto wako. Nea so ni anja dhaine, kwa hivyo anja dhaine mumemletea fellowship. Turogame idhuothe. Kwaya. Korone yoiro ne wendo waku tondo wenewe ewambire kunyenda okendutera moyo waku
tukawa tumesimama. Kamejificha tena. So mwenye atapata one of the 180. Thank you Mna Rose. Good. Mathina maitå mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo orito maitå mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo maira mothe ma shaitani twamaikia mutharaba-ini wa Kristo ciregiriro citå ciothe tucigite hari Kristo ucio wabikire ni undu. Amen. Tutakaa chini before niwapatia blessings, tutapata notices and then alafu niwapatia blessings. Muriega mwathani agocwo njĩtagwo Grace angĩkorwo kwĩna mũgeni wa thairũ na nĩ honokete mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: 1 hour with God nĩ ĩgakorwo kuo Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizens nĩ magathoma Wednesday kwambĩrĩria thaa 3. Mothers Union magathoma mũthenya ũcio wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 5 gũkũ kanitha-inĩ, na atumia nĩ marorio nĩ chair lady tũtithie hanini thutha wa service. The Vicar PCC of Christ the King Ruko and the organizing committee ya Evangelist Mary Kibara nĩ matwĩtĩire ithuothe kũngania mbeca nĩ tondũ wa kũmũteithĩrĩria gĩthomo kũrĩa Theological College, St. Timothy Divinity College. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kuo mweri 7 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Christ the King Ruko Church kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mary wa Kibara nĩ atũitĩire igongona rĩu ithuothe. Marian Jerry na John Muhu hamwe na aciari ao Mr. and Mrs. Simon Kariuki Ng'ang'a na Mr. and Mrs. Wilson Kafuthia Muhu nĩ matwĩtĩire gũkenera kĩhiko kĩao mũthenya wa Saturday mweri 16 wa Oktoba kwambĩrĩria thaa 4:30 gũkũ kanitha-inĩ gwitũ, na thutha ũcio cai ũgakorwo kũrĩa Jasmine Gardens Sigona opposite Wida Highway Motel. Please ũkai mũkũngũĩre hamwe na ithuĩ. Hena imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wanjikũ Kamau kana Wambatia kĩrĩa kĩonekire mweri 30 ũyũ wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Wake nĩ Mwĩmuto Rũriĩ hakuhĩ na police post. Mathiko magakorwo Lang'ata Cemetery Aramithi mweri 7 wa 10 kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Andũ maracemania gwake Mwĩmuto na Ong'ata Rongai nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Handũ-inĩ ha family nĩ Pastor Dr. Godfrey M. Kamau. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Tabitha Mũmbi Kĩariĩ kana Gakũmbĩ kĩrĩa kĩonekire Sunday ya mweri 26 wa kenda. Mathiko nĩ mweri 7 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa St. Paul's Mother Church Kabete kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ twĩna gĩthomo kĩa macakaya mũciĩ Mararo thaa 9. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Mũgane Kĩariĩ. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Mũrĩega kanitha. Rĩu ũmũthĩ nĩ twakorwo na gĩathĩ thĩinĩ wa kanitha. Koguo Jumaine Tuesday thaa 3 arĩa tũheagĩra Holy Communion mũciĩ mũkamathagathaga nĩ tũgoka kwambĩrĩria mathaa ma tene
o ta ũrĩa tũthiaga. Nao senior citizens arĩa mwĩ gũkũ mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩgetha tũmenye arĩa magathiĩ mũthenya wa Jumaine kwa nyina wa Batia. Nyina wa Batia nĩ mũmũĩ ũrĩa ũtungatĩte kanitha ũyũ mũno, mũkwaya, mũmatha na agacoka arakorwo senior. Koguo senior our Simon mwĩtĩkĩre gũtigwo ndagĩka 2 twaranĩrie na inyuĩ ũrĩa tũgwĩka ũhoro-inĩ ũcio. God bless you. Tusimame sisi wote niwapatie blessings. Rose na leadership ya kwaya, I want to really appreciate a lot kwa ile kazi ambayo mumefanya. And because of your respect, unajua kwamba singekuwa church leo, lakini wakati ulikuja kwa ofisi nikapangua zile mpango nilikuwa nazo. So I really appreciate you my sister in the leadership na mumefanya kazi mzuri. Mungu awabariki sana wakati ambapo mnaelekea nyumbani, muwe na wakati mzuri. Moto lilikane mno because that day tutakuwa na that funeral Lang'ata, na mkumbukage watu wale wana experience mashida tofauti, ili ndiposa Mungu aweze mwaje na wega. And God bless you regaito hoe. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya service tumemalizia vizuri. Despite ya vile ilikuwa na a lot of activities, lakini Mungu umetusaidia tumemalizia vizuri. Wapendwa wakielekea makwao, Bwana uwe pamoja na wao. Na kwa hii wiki ambayo itaanza kesho, tunaomba kwamba Mungu iweze kuwa wiki ambayo imejaa baraka na mafanikio kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na leo horeri wa Ngai uria utengemenyaka uria utari uri karongorosha nywe na gwiciria kwa nyune getha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Yesu Kristo mwathani witu ngekira mthonga Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nywe na kurigara na ende ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe mwathi muthina wega, and God bless you. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Thio yetagwo Evans Karaja na Jesu ni mwathana ni thengio ni tondu oguo twanyitanira na mwakiririria mathaa mau. Ngai amurathime na muhe kiumia kiega nginya tugacemania Tuesday aria tucemanagia na acio angi Sunday. Barikiweni sana. Amen. Andu othe aguku thi inagirai mwathani mumugoce mukenete twanirire ngumo yake uka ni andu tukunguhire mwathani uka ni andu the tukunguhire mwathani. Mwathani niwe mutombi na tore kirindi giake roru roria areithagia na niwe murithi mwega uka ni andu othe tukunguhire mwathani uka ni andu othe tukunguhire mwathani tonyera ingo ciake